your duty to report. Watho wa uheani wa kandarathi wa mwaka wa 2015 ukoragwo wathĩrĩire atĩ harĩ kandarathi ciothe cia thirikari o mwaka-inĩ wa kĩgĩna gĩcunjĩ kĩa 30% gĩa kandarathi icio igakoragwo ikĩheo andũ arĩa mena mawathe, atumia hamwe na mbeũ njĩthĩ. If we are not able to achieve 30%, while people are outside there who are actually looking for this job, then the issue is where's the gap? So this is why National Construction Authority is coming on board to ensure we build capacity of these people so that they can be able to know and get to understand what is expected of them when they are responding to a tender. No mawadeto nĩ atĩ watho ũyũ ũhũthĩkaga o mabuku-inĩ tu, kuona uthuthuria kuma ministry-inĩ ya motungata ma mũingĩ maiganania na mbeũ njĩthĩ ũkoretwo ũkĩonania atĩ no gĩcunjĩ kĩa 7.7 harĩ igana gĩa kandarathi ici ikoretwo igĩkinyĩra ikundi ici. Dr. Vincentia Apopo nĩ abithaa mũnene wa wendia rũhonge-inĩ rwa kũramata mĩako bũrũri-inĩ rwa NCA. We have come with the policy, disciplinary policy. We have placed systems and structure. We have disciplinary procedures guidelines. We have code of ethics and standards of operation of professional conduct. So these documents, we are soon going to launch them as an institute in the next 1 month. And after launching them, that is the time we will expect the members of the public to report those errant procurement professionals, because it is time we change this profession. Apopo ũrĩa warĩtie hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kũnora mbeũ njĩthĩ igũrũ rĩgiĩ ũheani wa kandarathi ici cia thirikari na kĩrĩa gĩtabanĩirio thukuru-inĩ wa ngathĩ ya igũrũ wa Dedan Kimathi kaunti-inĩ ya Nyeri, arauga mĩhĩnga mĩingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria ikundi nyingĩ kũhingĩrĩrio nja ni hamwe na kwaga gũthingatana na ikĩro iria ibatarainie ta wagi wa maratathi makinyanĩirie ikĩro, hamwe na kwaga gũtheca irore kũrĩa kũrendekana. Can we capacity build these people so that we increase uptake to a point where these people are not going to be failing on preliminary things? You find people failing because they did not stamp a document, people failing because they did not submit a valid tax compliance certificate, because they did not sign a certain document. So this kind of concerns are actually not making impact to the public. Ningĩ aroiga andũ aingĩ makoretwo makĩng'ung'uana igũrũ rĩgiĩ wagi wa ũtheri na waragania ũheani-inĩ wa kandarathi ici, ĩndĩ akoiga aingĩ ao matikoretwo makĩanĩka mateta macio kĩng'ang'a-inĩ na nĩguo gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra. Akiuga ningĩ ihinda nĩ ikinyu maabithaa gũtabania thũgũrĩ kwagaga gũkuithagio mĩtharaba rĩrĩa maũndũ mahĩtana. Akiuga mũtaratara wa ũgũri ukoragwo ũgĩkuruhania maabithaa a ngathĩ itiganĩte no ti mũndũ kĩũmbe. Procurement process starts by raising a procurement requisition, which is done by a user department. It is this person in that user department who understands what he wants. He's the one who comes up with the specification of what he wants. After coming up with the specification, this person will be involved during tender opening. After the procurement professionals has subjected these things for tendering and received the bid, he will be involved in tender opening. He's a decision maker at that point. After that, an evaluation committee is going to be appointed. This person is going to be part of this evaluation committee, and he's going to be a decision maker. Procurement professionals in those committees, they are just secretarial, they do secretarial duties. Then after the evaluation, then an award will be recommended. Then the procurement professionals will just give a professional opinion, basically to confirm whether everything is in line with the procurement legal framework. Then after that, then an accounting officer of that institution is expected to appoint a team that is going to check into the submission of these items, whether they are in line with the specifications. After checking on that, it is this team that is going to confirm whether this person that was given this tender has submitted what is right. O mwaka harĩ bajeti ya thirikari, kandarathi ici ikoragwo ciorotereirie kũguna mbeũ njĩthĩ, ayuthi o ũndũ ũmwe na andũ arĩa marĩ na mawathe na mũigana wa ciringi birioni 63, no ĩndĩ gwa kahinda-inĩ gaka makoretwo magĩkinyĩrwo no ciringi birioni 3 tu. If we continue losing money the way we are losing, it impacts on economic development. So these are some of the things that we need to make a difference in. The more reason we are coming here, we are going actually around the country. The other day we were in Kisumu, we were in Kakamega, today we are in Nyeri, next time we will be in Mombasa, and then we will have another training session in Nairobi. Ngĩhuhĩra mũrũri wa Mũgĩkũyũ kuma kaunti-inĩ ya Rware, niĩ njĩtagwo Mũigai wa Gathũngo.